Rĩrĩ bũrũri wĩkĩrĩire waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ na makĩria kũiyũkia kothi cia moko. Mũmbunge wa gĩcigo mbunge gĩa Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Geoffrey Wandeto nĩanyitanĩire na rũhonge rwa gũthũrima igeranio rwa NITA na rũrĩa rũteithagĩrĩria mabundi arĩa matarĩ mathiĩ thukuru no nĩ marĩ na ũmenyo kwĩgwatĩra maratathi marĩa magĩrĩire nĩguo kũhotithia kwĩgwatĩra mawĩra hatarĩ mĩhĩnga o yothe. Njĩtagwo Lucy Wambugu, ndutaga wĩra na rũhonge rwa thirikari rwĩtagwo National Industrial Training Authority. Wĩra witũ nĩ gũteithania na andũ arĩa mathomeire makoci matathomete cukuru-inĩ, kũmateithia gwĩka kĩgeranio nĩgetha maheo certificate ya mawĩra macio moĩ kũruta. Ũmũthĩ twĩ gũkũ Tetu Technical and Vocational Training Institute, Tetu constituency, twĩtĩtwo nĩ Mheshimiwa Geoffrey Wandeto tũke tũteithanie nake nĩ ũndũ wa mabundi marĩa me gũkũ constituency-inĩ, tũhote gwĩka screening nĩgetha meke kĩgeranio maheo certificate. Mabundi marĩa mangĩ support affordable housing agenda, aya nĩ mabundi ma mahiga, ma maĩ, ma mbaũ, andũ arĩa moĩ gwĩkĩra tairũ, arĩa moĩ kũhaka rangi, acio othe me gũkũ. Aikari aya nĩmaiyũkĩtie rĩtana rĩrĩ na kwĩyumĩria nĩguo kuonania kĩrĩa mangĩka na nĩguo mahote kwamũkĩra maratathi, makiuga nĩ hakoretwo na mĩhĩnga mĩnene nĩ wagi wa maratathi, kuona rĩu mĩaka-inĩ tũrĩ andĩkani nĩmaiyũkirie bata wa mũndũ gũkoragwo na maratathi marĩa magĩrĩire, ũndũ ũrĩa wonete makĩhĩmbĩria rĩtana rĩrĩ kuona nĩ mweke ũteyumĩragia ihinda kwa ihinda. Njiarĩirwo gũkũ na ngathomera o gũkũ, gũkũ gwĩtagwo Kagwathi Technical, na njiarĩirwo itũra rĩa Kĩgogoinĩ sub-location area ya Mũthwainĩ. Nĩ ndaiguire ndũmĩrĩri ya mũjumbe witũ wa Ndeto ya kuga atĩ andũ othe arĩa marutaga wĩra wa jua kali, wa gwaka na mahiga, gwaka na mbaũ, plumbers, welders, othe mũndũ ũngĩenda kũgĩa na certificate no eyandĩkithie gũkũ technical ya Kagwathi kana technical ĩrĩa ĩmũkuhĩrĩirie nĩgetha aheo certificate ya gũthibitisha atĩ nĩoĩ wĩra ũcio arutaga. Na koguo rĩrĩa ndaiguire ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ndageririe gũtuĩria nĩ rĩ ihinda rĩu rĩgakinya, na ũmũthĩ nĩrĩo nyitire riboti atĩ inyuĩ mwĩ gũkũ, na ndakĩhoya rũtha kũrĩa ndutaga wĩra nĩgetha njũke mũnjĩke interview. Na nĩ ndagĩkwo interview, nĩ ndandĩkithia maũndũ marĩa mothe mũkwendaga, na rĩu ndĩ sawa, rĩu no gũgĩeterera gũgĩeterera ihinda rĩrĩa mũrĩkĩnjĩta. Aikari aya na makĩria Kenya handũ ya arũma nĩmorĩtio kwĩyandĩkithia na rũhonge rũrũ rwa gĩthirikari hamwe na thukuru iria iheanaga kothi cia moko na nĩguo mathũrimwo na mahote kwamũkĩra maratathi mao, makiuga mũtaratara ũyũ ti mũritũ na kĩrĩa mũndũ abatiĩ gwĩka nĩ gwĩtwara na kuonania kĩrĩa angĩka. Mũndũ wothe wĩna kothi yake na ndarĩ na certificate onake no oke oe mĩeke ĩno. Process ya recognition of prior learning nĩ mũndũ oke atwĩre wĩra ũrĩa oĩ, acoke atũrehere evidence, maũndũ mangĩtuonereria atĩ nĩoĩ wĩra ũcio, tuona e sawa rĩ, ona ithuĩ nĩ harĩ maũndũ tũkũmwĩra eke nĩgetha tũthibitishe atĩ nĩoĩ wĩra ũcio, then tũmũharĩrie nĩgetha ahote gwĩka kĩgeranio aheo certificate. Nĩ mũbango wĩkĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa Tetu nĩguo gũkĩona aikari arĩa maikaraga gũkũ na makĩria arĩa makoretwo makĩruta wĩra wa jua kali matarĩ maratathi nĩmahota kwĩgwatĩra maratathi marĩa magĩrĩire, makĩria rĩrĩ thirikari ĩrekĩrĩra waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kĩheo TV ndĩ Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Joyce Wanjikũ wa Mwangi.